Nĩ ndũgamano gatagatĩ ka arĩmi na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ya gĩkarũ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũraharĩrĩirio gĩthĩi-inĩ kĩa Icamara ũrĩa ũragomanĩtie arĩmi othe thothaitĩ-inĩ ĩno. Ninyi members mmesema hamna confidence na hii committee. Tukaiweka ikiwa agenda. Ĩmwe ya agenda mũcemanio-inĩ ũcio ĩrarĩ kũria arĩmi mahĩtũkie bajeti ya thothaitĩ ĩno, no ũndũ ũyũ ũratũngio ũregani, arĩmi makiuga matiganĩire na mũramatĩre wa mbeca nĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno. Na tũrarega nĩ tondũ already nĩ mathiĩte borrowing power ĩngĩ nĩ mahũthĩrĩte na magakomba mirioni 37, 22 magakomba kwa iria na 15 magakomba kwa akulima. Nĩ tũiguĩte ũru tondũ twakĩrigwo atĩ nĩ bajeti ĩrĩkũ tũrakĩhĩtũkia na andũ nĩ makombete mbeca already. Makĩria mao makoiga nĩ marakarĩte nĩ mbeca iria makoretwo makĩrengwo marĩhi-inĩ mao ma kahũa na itikinyanĩria wĩra ũrĩa meragwo ũkũrutwo na mbeca ici. Mwaka mũthiru twarĩhĩtwo na ciringi 94 na twatuĩte kiro ngiri magana matatũ ma 57. Andũ acio matũrengire ciringi 19 kuma ciringi 94 tukiheo na ciringi 74. Makiuga nĩ matũrenga mbeca cia aruti a wĩra na mahũthĩro mothe ma society itũ. No matiarĩire, macokire magĩthiĩ bengi, magĩkomba mirioni 15, magĩcoka magĩkomba ingĩ mirioni 2,500, magĩcoka makĩrĩha aruti a wĩra. Na aruti a wĩra matiakoretwo marĩhĩtwo kĩndũ mĩeri ĩrĩ. Koguo tũkona atĩrĩrĩ, angĩkorwo twamahĩtũkĩirie borrowing power ya mirioni 130 yathirire, magacoka magathiĩ magakomba mbeca matarĩ teithio wa kũria. Koguo tũkona ithuĩ nĩ mbia citũ mahũthĩrĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na koguo kĩama gĩkĩ tũrenda kĩinũke mũciĩ, tũthure kĩama kĩngĩ kĩrĩa gĩgwĩciria ũhoro wa kĩrĩa wa kahũa gaitũ. No kĩama gĩkĩ gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao nĩ meteteire makiuga ngombo iria makoretwo makĩoya mahũthĩrĩte ũkũria-inĩ wa thothaitĩ ĩno. In every annual general meeting, one agenda nĩ mahĩtũkie borrowing power. Ũguo nĩ matũhete kĩbali gĩa gũkomba. And that is where we borrowed 15 million cia gũtũma society operate from May up to September. Nĩgetha coke mahĩtũkie rĩu thĩinĩ wa the next budget, that is 2018-2019. Ũguo icio marauga imwe nĩ propaganda. We did not borrow those that you are saying that 5. We borrowed only 15 million. Ndũgamano ici ciũkĩte o rĩrĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ciambĩkĩte mũbango wa gũthũrima thothaitĩ ciothe thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩguo gũteithĩrĩria thothaitĩ ici kũgĩa na mũramatĩre mwega wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.